Gĩtoero mbica nĩ wa ĩno na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni changamka na gĩtoero nĩ ũgũbangana. Alright, na nĩ mũrĩ mwa Ngoingwa athiaga kwao? Athiaga Ngoingwa, agaikara, agacoka agoka. Agacoka agoka. No nĩonetwo Nyacaba. Nyacaba nĩonetwo nĩ mũndũ ũikaraga na kũu. Agĩcoka akĩhũrĩra mũrũ wa nyina thimũ, agĩthiĩ akĩmũrora, agĩcoka akĩhitha. Agĩcoka akĩhitha. Rĩrĩa wambe ũnyitĩrĩre o hau, nyambe nyita ũgeni eroreri a Kameme TV. Ngai aromũrathima na amwĩke wega nĩ tondũ wa kũhingũrĩra mũtambo wa Kameme TV. Na oho athikĩrĩria arĩa maratũthikĩrĩria thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme FM, asanteni sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa mũtambo wa Facebook, Kameme Official Fan Page, na inyuĩ twamũnyita ũgeni, asanteni sana. Na twĩ gũkũ na nyina wa Wanjikũ, Wanjikũ ũrĩa worire 2019, aya moimĩte kũrĩa Gatukũ Mwea. Karibuni sana. Na nĩ ũkũnjĩtĩra chano mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero. Na rĩu tũthiĩ mwena ũrĩa, no mbere ĩyo nyambe ndore kana twĩke testing mĩtambo itũ, tũrore kana arĩa me kũrĩa igũrũ nĩ mekũhota gũkorwo makĩtwara ndũmĩrĩri ĩno narua narua. Ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtano, kĩhĩtahĩtano kĩa mbeca, cash money 350,000 Kenya shillings thĩinĩ wa 62 34 34. Ĩyo nĩyo paybill number itũ, 62 34 34. Account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K, amount wĩkĩre 100, maũndũ maku magũikara me sawa. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, nyina wa Wanjikũ, ndĩrenda gũkũnengera kanya mwaranĩrie na Wanjikũ waku. Ũmwe na mbica ĩyo nĩ njũĩ nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa Kameme TV screen. Rĩu koguo angĩkorwo nĩ wonete mũirĩtu ta ũcio wĩtagwo Wanjikũ, Jane Wanjikũ, no ũtwĩre. Nyina Wanjikũ, arĩria Wanjikũ waku. Wanjikũ, coka mũciĩ, ndiarĩ na ũru. Angĩkorwo ndakũhĩtĩirie, ũcoke mũciĩ. Nĩ ngũcarĩtie mĩaka mĩingĩ na ngarĩra kĩrĩro na ngorwo mwĩrĩ ũtarĩ mwega, ndakũririkana na ngaririkana na wanangi ndanakũgiĩkĩra mũno wĩ mũrwaru, twĩna wambũrũ wanyu mũthamaki. Gwata kũmũririkana mũrukũ wa Isiraeli harĩa angĩkorwo arĩ mũthamaki, gwata kũmũrehe mũrukũ wa Isiraeli. Ona indũkĩte gwa Kameme mũthamaki, ndora na ritho rĩa tha mũrukũ wa Isiraeli, tondũ niĩ mũtumia na niĩ mũthuri nĩ njaragia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mũthamaki. Rũgama nake mũthamaki, ona mũndũ ũmuonete Nyacaba mũrukũ wa Isiraeli, gwata kũrehe ndũmĩrĩri mũthamaki wa riri. Ndagwĩtia hinya na ũhoti igũrũ rĩa Wanjikũ mũthamaki. Mũrehe Ngai, rimũririkane ona gĩikaro kĩrĩa aikarĩte mũrukũ wa Isiraeli, gwata ũngĩmũrehe mũthamaki. Amen. Mũrũgwĩtwo nyina wa Wanjikũ atukanie mahoya na eta mwarĩ, na nĩ wega, na nĩ wega ũguo nĩguo Ngai amũteithia. Mũndũ ũgwĩtwo Ng'endo, ndera warie your sister, ũmwĩre we wĩ gũkũ na mwena mamu wanyu, na amenyerere ndagakorwo aikarĩte agĩikare ningĩ mũno agagĩkora rĩu ningĩ maũndũ nĩ mathũkire, nĩ tiguo? Aya. Wanjikũ, harĩa hothe ũrĩ, ndĩ sister aku Ng'endo, na ma ciana ciakwa citinda ciĩkũria kũrĩa wathire ma, okorwo harĩa hothe ũrĩ ma, wĩke wega ma, wĩrehe mũciĩ ma, twĩ gũkũ gwa Kameme twĩna mami, tũgĩũka gũgwetha. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ng'endo, nake nĩ aikia mũhwa nĩ ata sister yake mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, na mbica ya Wanjikũ nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa Kameme TV screen ihinda rĩtarĩ kũraihu. Na angĩkorwo nĩ wonete mũirĩtu ta ũcio wĩtagwo Wanjikũ, twarĩrie, njarĩrie thĩinĩ wa Facebook Manyari Original Fan Page, ndũmĩra mbica nĩ gũkorwo tũkĩigĩra mwana ũcio harĩa angĩkorwo arĩ. Na Wanjikũ, mũmenye rĩu atĩ nĩ twanjia wĩra na hatirĩ ona nduru ithuĩ tũkũmwĩtia. Tũkaruta wĩra ũyũ free of charge. Githĩ tiguo? Rĩu ũcoke na kũrĩa na ũngeithanĩrie, tho nĩ ngũgĩũka ithaa rĩngĩ, na ndũkaigue wĩna wasiwasi, wĩra nĩ tweka atĩa, nĩ twawanjia. Ngai akũrathime. Amen. Ĩĩ. Na inyuĩ mũrathimwo. Amen. Na mwĩyũmie oro ũguo, na twĩna cibũ wanyu, no sabu cibũ wanyu. Onake he mwanake ekũrehete. Cibũ headman wanyu etagwo atĩa? Wambũrũ. Haya, sawa, nĩwe ũcio nĩ agĩũkĩte. Alright, haya, rĩu ndĩrenda mume mũrũmĩrĩre mũndũ ũgwĩtwo Nũngari, nĩ akũmuonia ũrĩa tũgwĩka. Alright, asante sana. ena etae nayo ũyũ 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 he mũnengere ngacibũ ĩno mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũngari. Aya, tũthiĩte oro wega, nĩ ndeherwo ageni acio angĩ nĩguo tũthiĩ tũmarĩkĩirie na kwĩragwo ũtakanyuĩrĩire ndoĩ kerita na yaya gũkorwo rĩngĩ wĩyũragia andũ aya rĩ marĩraga gwa Kameme nĩ kwaga kĩ. No ũndũ ũyũ rĩrĩa ũngĩgagũkora nĩguo ũgacoka kũmenya nĩ atĩa kũhana. No ihoya rĩakwa ingĩhoya ũndũ ũyũ ndũkanagũkore, tondũ ti ũndũ ũkoragwo wĩ mwega oro na hanini. Nĩ njĩra reke ndige gũtinda ngĩtarĩria, no ũmenye ndũkoragwo wĩ ũndũ mwega, no nĩ ũrehaga nginya ona mĩrimũ ya ngoro, ya cukari, maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Ĩĩ, rĩu rĩ ũririkane ũmũthĩ nĩ mweri 24, githĩ tiguo mũndũ ũgwĩtwo Mso? Mũthĩ nĩ mweri 24 June, na ithuĩ tũtigĩtwo na gũkũ ithuĩ kũratuĩkire atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ akũrũ mũno. Andũ acio angĩ anini me kũrĩa Vasha, koguo andũ ta ona ta andũ ta Gĩtoero, andũ a Chalo na Mũthoni, koguo ithuĩ tũrĩ akũrũ mũno, arĩa anini nĩo me kũrĩa Vasha. Cũcũ, wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega. Wĩtagwo ũ? Lucy Njeri. Lucy Njeri, kuma kũ? Gathiga, mwena wa Wangigĩ. Gathiga, mwena wa Wangigĩ. Ero horere oro hau. Alright, thank you so very much nĩ tondũ wa we ũrathikĩrĩria, na ũririkane atĩ thĩinĩ wa Cheza Sita maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ mega nĩ tondũ we ũraigĩrĩra gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 1,000. Ũririkane atĩ ũmũthĩ kwĩna kĩng'otore. Ũndũ ũrĩa we ũgwĩka, we ũgathiĩ harĩa ha star 675 hash, ũkũhũra star 675 hash, maũndũ maku megũkorwo makĩrĩ sawa mũno. Star 675 hash, ĩĩ, we nĩ ũkũheo option ya Cheza Sita, wĩkĩre namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ kemwe nginya ithathatũ, namba ciaku ithathatũ, ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 na ngiri, pin yaku ũcoke wĩkĩre nduro ĩkagwo hau hau, kĩrĩa waigĩrĩra ĩkũhũrwo maita na 5,000. Cheza Sita, maũndũ akĩrĩ mega. Alright, gũthiĩte oro wega. We ũririkane rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ we no ũkorwo wĩ mũhotanĩri wa Cheza Sita. Mũndũ gwĩtwo Mr. Kamau, ithe wa Fita, chairman community policing kũrĩa Gatong'ora, asanti sana, message yaku nĩ ndamĩnyita. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua, ndaona message yaku narua narua. Voi we are well represented nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maten Bob, kana na Gĩkũyũ Makũmi, aroiga Voi twĩ sawa na njĩra ngeithie kamso. Aya, rĩu ũrĩa tũgwĩka, we rĩu nawe mwena ũrĩa ũrĩ ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa mwena wa kĩng'otore. Paybill number ĩrĩa tũrahũthĩra nĩyo 623434. Ndĩrenda gũka gũthoma andũ arĩa mamũkĩrĩte ing'otore ciao thĩinĩ wa paybill number 623434. He mũndũ ũgwĩtwo Gabriel Gĩtao, mũndũ egwĩtwo Esther Waruhi, mũndũ ũgwĩtwo John Keige. Congratulations, acio nĩ o mena bonus ya 60,000 ithaa rĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke nĩ ũingĩre thĩinĩ wa 623434, ĩyo nĩ hũthũ mũno, 623434, account name Ndemwa K. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ Chalo. Rĩu rĩ, cũcũ ũnjĩrire wĩtagwo? Lucy Njeri. Lucy Njeri, kuma kũrĩa Gĩkũni, thĩ tiguo? Mhm. Wangigĩ, Gathiga, itũra rĩa Gathiga. Oh, kuma kũrĩa Wangigĩ. Itũra rĩa Gathiga. Gathiga. Gathiga nĩ kũrĩa kwa Pastor Kuria? Mm. Oh, na kũrĩa kwa mũthuri wĩtagwo Mũtembei kana wo John Walker. Magaithĩke mũno. Rĩu rĩ, nĩ ũkĩra ũkire tene na tuma na andũ moima haha, aciari nĩ mwana wao ũrĩte, mũirĩtu wĩtagwo Wanjikũ. We nawe gwaku nĩkĩ gũthiĩte na mbere? Nĩ ciana cia mũirĩtu wakwa. Ĩĩ. Ciana cia mũirĩtu waku. Okay, a mũirĩtu wetagwo atĩa? Caroline wa Mbui. Wambui. Wambui eho? Mm. Wambui e mwena ũrĩkũ? Aikaraga Kitui. Aikaraga Kitui. Na rĩu njũrie rĩ, ciana wacietha cia Wambui? Wambui mwĩrĩgaine rĩ? Nĩ tuonanangaga. Nĩ muonanangaga? Ciana cia Wambui ciathire kũ? Ah, nĩ rũgano rũraihu. Rĩu nĩ tũkũrũkuhĩhia. Nĩ kũra morire na ũrĩa morire rĩ, athire kũndũ aikaraga nyũmba akĩmatiga kuo. Wambũi rĩu. Ĩĩ. Amatiga rĩ, makĩũmbia kũrũra. Hĩndĩ ĩyo aikaraga Rũngai, Ong'ata Rũngai. Tondũ niĩ no kuo ndaikaraga no nĩ ndakoretwo ndathama ngathiĩ Thĩka. Rĩu Kwa na njĩra nguhĩ agĩtiga ciana nyũmba, Nyũmba. akĩambĩrĩria kũrũra. Rĩu arĩa macionire rĩ, ikĩnyitwo. Makĩoya magĩtwara kwa mwanake wakwa waikaraga o kũu. Rĩrĩa matwarirwo kũu rĩ, ndiĩ maikaria ihinda rĩigana. Mũtumia wa mwanake wakwa akĩmoya akĩmatwara borithi. Na borithi ĩkĩmoya ĩkĩmatwara Nayo children's borithi home. Rĩu ndiũĩ kũrĩa mamatwara. Rĩu kuma hau rĩ, tũtiũĩ matwarirwo Tũraria kũ. Ũhoro wa mwaka ũrĩkũ? 203. 203. 203, acio nĩ andũ agima. Rĩu tondũ njiguaga atĩ gwatuĩkire atĩ mwanake, tondũ baba ũrĩa mũtumia, mwana ũrĩa mũthuri wahikĩtie mũirĩtu ũcio wakwa arĩ o hau, etwo borithi rĩ, atĩ erire borithi cithi ciuge nĩ abandoned children. Rĩu kũu matikana matwarirwo kũ. Ĩĩ. Rĩu ciana ici ciarĩ cigana? Nĩ ithatũ. Haya, wa mbere? Nĩ etagwo Joseph Kimemia. Joseph Kimemia. Kimemia. Wa kerĩ? Naftali Njenga. Naftali Njenga. Njenga. Ũcio ũngĩ nũ? Etagwo Chanel, karĩ kanini. Chanel. Chanel ũ? Ndiamwĩtĩte rĩtwa Haya, rĩu rĩngĩ. Joseph Kimemia aiganaga atĩa hĩndĩ ĩyo? Arĩ kĩndũ mĩaka 5 ũguo. Mĩaka 5. Tondũ ndacokete thukuru. Ndambĩrĩirie. Ndambĩrĩirie. Koguo hatirĩ kana kambĩrĩirie haha. Ĩĩ, hatirĩ. Magĩkĩoerwo nĩ borithi tũtiũĩ kũrĩa Ithuĩ kũrĩa magĩtwarirwo. matwarirwo ndiũĩ. Wambũi kũu aikaraga Kĩtui nĩ kũhika? Ĩĩ, nĩ acokire akĩhika. Na nĩ agĩire ciana? Ĩĩ. Wambũi nĩ eciragia ũhoro wa ciana ici? Ĩĩ, no atĩ nĩ aigaga karigũ egwĩka atĩa. Tondũ nĩ akoretwo agerete maũndũ-inĩ maingĩ. Rĩu ona ĩgakinya kũhika kũu ti ta kũhika no ũrĩa athire ngwĩciria agĩkĩ decide tondũ akoretwo athumbũrĩte ihinda inene. Agĩkĩhũma. Rĩu akĩhũma. Na kũhũma gũtirĩ mũtĩ tomba. Ĩĩ. Rĩu he mũthuri magĩikara nake rĩu nĩ mũikamba nĩkĩo me kũu Kitui kwa mũciĩ kwa mũthuri. Na akĩongerera tũngĩ. Ĩĩ, na tũngĩ twĩrĩ. Twĩrĩ. Ngai amũteithie ndagagĩte tũtũ ningĩ tũngĩ. No rĩu ngwĩciria rita rĩrĩ rĩu e sawa. Rĩu e sawa. All right. Arĩ tũngĩũkire nake nĩ harĩa atanamenya. All right. Na ihenya. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Wambũi na nĩ warĩ ũkĩigua rũgano rwake. Wambũi agĩtiga ciana ciake kũrĩa Ongata Ngai. Mũndũ gwĩtwo Joseph Kimemia, Naftali Njenga, nĩ Naftali Njenga? Njenga na Chanel. Agĩtiga ciana ici. Ithe orio akiuga borithi yuge nĩ abandoned children na koguo ndarĩ na wĩra wao wa gĩko na agĩgĩthiĩ. Ithe kwao nĩkũ? Kwarĩ magĩna. Ciana ici ithatũ ti cia mũthuri ũcio. Njenga, Endaga kũgũithĩrio ngũri. Kimemia rĩ, nĩwe aciarĩte ũrĩa magĩciarĩte, arĩ mũndũ mũnini mũno, 13, 14 years. Wake nĩ Njenga, mũthuri. Tondũ rĩu amũhikirie na Kimemia, makĩremanwo akiuma. Rĩu ningĩ aima agĩthiĩ akĩgĩa ũyũ Chanel. Rĩu nĩwona rĩu mwana wa mũthuri warĩ o ũmwe tu. Okay. Hatikĩrĩ thĩna. Twĩna nyina wa mũndũ gwĩtwo Wambũi. Wambũi nĩwe wagĩtigire ciana. Mũthuri ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Mbũgua. Mbũgua. Mbũgua nĩ mwĩrĩgaine? No akoragwo kũu Rũngai. Rũngai. Ong'ata Rũngai. Aya, nĩ tũgũgĩetha ciana na thengiũ mũno. Cũcũ nĩ tondũ wa gũgĩtĩkĩra gũka gũgĩetha ciana. Na no tũgũgĩcietha. No ciana ici no ikorwo ciĩna ruo rũingĩ mũno harĩa irĩ. No, no korwo No Ngai nĩ agũciteithia. Nĩ kaba makorwo mena ruo no tumenyage niĩ rĩu kwanja tondũ ndathĩnĩkĩte nacio erĩ ingĩmona no ngenio o Akĩrĩ whatever wega. it is. Ndũkamake cũcũ. Ngai no ateithie kũgĩe na njĩra. All right, ndĩrenda warĩrie ciana ici mũndũ ũgwĩtwo Kimemia, Njenga na Chanel, ũmere we nĩwe cũcũ wao ũrĩa waciarĩte mamu wao Wambũi na wĩ gũkũ kwa njanjo meyumĩrie. Tiguo? Aya, marĩrie. Jose na Mũkamagweta wega marĩtwa. Twamwĩtaga Jose nĩ wona andũ aingĩ mamũĩ nĩona manjĩtaga cũcũ wa Jose. Jose Kimemia na Naftali Njenga mena Chanel. Niĩ nĩ cũcũ wanyu na mamu wanyu etagwo Caroline Wambũi. Na twaikaraga Rũngai na inyuĩ no nĩ mwacokire mũgĩthiĩ kũrĩa itoĩ mwathire. No nyende kũmenya kũrĩa mũrĩ Na no ngene mũno tũngĩonana na inyuĩ o kũrĩa mũrĩ. Mũke tu ndĩ gũkũ gwa Kameme ngĩmũcaria nĩ tondũ nĩ ndamwendete nĩ kwaga ndagire ũrĩa ingĩekire. No nĩ njĩtĩkĩtie Ngai akorwo mwĩna thayũ no nyende tuonane na inyuĩ o kũrĩa mũrĩ mwĩyumĩrie no ngene ingĩmuona na njigue ngoro yakwa yagĩa na thayũ. Alright. Ũcio wanyita nyamũ ĩno. Mwathani ateithie tu harĩa marĩ maigue na Ngai atũme maigue na mũndũ ũngĩkorwo wĩ harĩa marĩ no aheane gwa Kameme. Alright, Shosho wa Njenga na Kimemia na Chanel ako hapa na anatafuta nyinyi. Mama yenu alikuwa anaitwa Wamboi, Caroline Wamboi. Na mlikuwa mnaishi kule Ongata Rongai. Alright. Shosho, uyu mithu ni tukuruta wira, tukumetha. Na Ngai ni agũtũteithia nĩ tũkũmona. Githĩ tiguo? Nĩguo. Alright. Gĩtoero? Reke mũtumia ũcio ime. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Ndũkamake no tũgũciona. Githĩ tiguo? Wĩyũmie oro ũguo. Twĩragwo twĩyũmie ta kahuno ka ndengũ kau gatihĩaga na gatikuaga ngoro. Alright, ũcio nĩ cũcũ wa Njenga wa mũndũ gwĩtwo Kimemia na Chanel maretha aretha ciana icio. Na Wambui we wĩ harĩa ũrĩ ũmenye maitũguo oima gũkũ na Ngai twakũhoera Ngai ũgĩe na gĩkindĩrio na ũgĩe na kũũmĩrĩria tondũ mũtumia omagĩrĩria na ciana ciake. Alright, thank you. Aya, nao andũ a kĩng'otore ũkai na gũkũ rĩu tũrenda rĩu kwamba o mũndũ aikare na kĩng'otore gĩake andũ arĩa mekũneagwo kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number 623434. Teresia Dumbe ũcio ena ciake 60,000 Kenya shillings. Evans Kamau ona wewe na ciringi ciaku ngiri 60. Mũndũ gwĩtwo Lea Mwihaki 60,000 Kenya shillings. Mary Wanuna onake 60,000 Kenya shillings. Congratulations. Icio nĩ bonus. Tũtirĩ tũroka rĩu mbeca iria rĩu mbeca mũthuri. Na we ndĩrenda we wĩbange ingĩra thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434. 623434 account name ũkũnyandĩkĩra Ndemwa K amount wĩkĩre 100 peke yake. 623434. 623434 account name Ndemwa K. Aya, twende kazi. Ũcio wahingũra ũgathiĩ ũthiĩte biũ mũrango ndi nĩkĩ marekanire naguo. Mũndũ gwĩtwo my cousin ũgwĩtwo Mzizi ũranjĩra we wĩ chonjo. Wanjĩra ngeithie CMA Consolata wakienda reconnection atika kari okari gũkũ nĩ ũtanandĩka kari baribi mani. Asante sana na ũgeithie Pastor Mũrĩithi wa the Ark Church. All right, thank you so very much. Na wĩbange na ihenya thĩinĩ wa paybill number nĩyo 623434 account name Ndemwa K. Thank you. God bless. Aya, nĩtwoka na mũgeni ũngĩ wĩ mwega. Ndĩ mwega biũ. Ũhoro waku? Mwega biũ. We nĩwe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Joel Maina Kĩmongo. Joel Maina Kĩmongo. Maina Kĩmongo. Kuma kũ? Kuma Nairobi Isili. Kũu nĩguo ũikaraga? Kũu nĩkuo aca. Kũu nĩkuo ndereirwo. No niĩ rĩu njikaraga Uhuru Estate. Uhuru Estate. Alright. Koguo we gũciarwo ũciarĩirwo gũkũ Nairobi. Koguo ndũhana ta ithuĩ twaciarĩirwo na gũkũ mboco-inĩ. Tũgĩcoka tũgĩũka na ngari ya makara. Aca aca. No ithuothe tũkĩrĩ gũkũ Nairobi. Rĩu karibu sana. Asante. Rĩu rĩ gũciarwo nĩ kũrĩa Eastleigh. Eastleigh. Rĩu nũ ũrĩte? Nĩ my mom. Etagwo Janet Nyambura. Janet Nyambura orire rĩ? I'm not I don't not exactly. I think 1992. 1992. Hiyo we waiganaga atĩa? Ndarĩ mũnini, ndarĩ kĩndũ 14 years. 14 years. Ĩĩ. Sasa wĩna igana? Ndĩna 45. Wĩna Ndorete 46. Ĩĩ. What, 45 njihũru. Akĩrĩ wega. But, life starts at 40. Rĩu nĩ hĩndĩ wĩna mĩaka kĩndũ ĩtano. Nĩma nĩma. Ĩĩ. So you're 5 years old, what worio nĩ mũndũ. Oiga, Ĩĩ. just 5 years old kana wakinyia ĩtandatũ koiga ũguo. Rĩu rĩ, mwaciarĩtwo mũrĩ igana na mamu wanyu? Tũrĩ atatũ. Ĩĩ. Acio angĩ mekũ? Niĩ my brother etagwo Mathu, Josephat Mathu, na Shiko. Shiko na Mathu meha? Mathu e mwena wa Isiria, rĩu na kũu Isiria. No, ehe, Wanjikũ? Ĩĩ, Wanjikũ athire na my mom. All right. Mathu? Josephat Mathu, ĩĩ. Mathu ũcio nĩ tũĩ kũrĩa arĩ. Wanjikũ rĩ, etagwo Wanjikũ? Rĩtwa rĩu rĩngĩ ndiũĩ. No maumagara ĩ, nĩ macenjetie marĩtwa tondũ nĩ acokire agĩslim, agĩtuĩka mwĩthĩramu. Na Shiko agĩtwo Mariam. Mariam. Ĩĩ. My mom nake agĩtwo Sofia. Sofia. Oh, Sofia nĩ rĩa gĩithĩramu? Nĩ rĩa gĩithĩramu. All right. Rĩu nonga etirwo Sofia Nyambura. All right. Ĩĩ. Ndanyita. Rĩu ngũrie rĩ, we mwatigirwo mwena ũmwe na Mathu? Mwatigirwo mwatigĩirwo ũ? Okay, niĩ ndarereirwo kũu Isili. No. Nĩ cũcũ witũ. Okay, koguo mwatigĩirwo cũcũ. Ĩĩ. Ĩ, ona Mathu akĩrĩ, Ĩĩ, ona Mathu, ĩĩ. Cũcũ wanyu arĩ oho? Nĩ akuire, nĩ apacire. Ĩĩ. 1987. 1987. Ĩĩ, 87. Na rĩu ndakĩona mamu wanyu athiĩte 92. Ekire atĩrĩrĩ, o ithuĩ atũciara niĩ na my brother atũtigire kũu. Agĩcoka akiumagara agĩthiĩ na kũrĩa mwena wa Kĩbĩra, raini saba. Na kũu nĩkuo athire akĩhika. Koguo akĩũra rĩ, cũcũ wanyu nĩ akuĩte? Nĩ tiguo? Ĩĩ, ĩĩ, All right. nĩ akuĩte. Koguo mwatigĩirwo ũ? Twatigĩirwo my uncles. All right, sawa sawa, nĩ ndanyita. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joel Maina Kimongo. Nĩ tiguo? Kimongo, ĩĩ. Ĩĩ, kuma kũrĩa itũra rĩa Uhuru. Ĩĩ. Ĩtagwo Uhuru Estate. Uhuru Estate. No maciarĩirwo kũndũ gũgwĩtwo Eastleigh. Eastleigh. Tũretha mũtumia ũgwĩtwo Janet Nyambura. No nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ wacenjirio, wathirimwo ũgĩtwo Sofia Nyambura. Nĩ wathire na kairĩtu getagwo Mariam Wanjiku. Njũrie kĩũria, kũu mwaikaraga Eastleigh nĩ gwa gũkombora? Aca, nĩ broti ya my Na cũcũ wanyu. grandmam, ĩĩ. Ĩrĩ oho? Ĩrĩ oho, the same place. No nĩ njũĩ nĩ gwacenjirie mũno kũndũ kũu. Nĩ gwacenjirie, no stage itirĩ ciacenjia marĩtwa. Kũrĩ ona California ĩrĩ o hau, garage kũrĩa kwarĩ bathi ĩrĩ o hau. Ndanyita. Ĩĩ. All right, na angĩkorwo nĩ mũratũigua Janet Nyambura na kana Sofia Nyambura, na wathire na kairĩtu getagwo Mariam Wanjikũ, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. Your son e haha, mũndũ ũgwĩtwo Joel Maina Kamongo. Kimongo. Kimongo. Na mũndũ ũgwĩtwo Mathu wao, Mathu onake arĩ oho na no mũndũ mũgima, githĩ tiguo? All right, inyuĩ nĩ inyuĩ tũretha. In the meantime, we nawe ũretha kĩng'otore, ndĩrenda gũgũbanga na ihenya, ngĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Joel kahinda we nawe ũkorwo wĩho. Ũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 62 34 34. 62 34 34 account name, andĩkĩra Ndemwa K. Mũndũ ũgwĩtwo Joel. Yes. Ndĩrenda warĩrie mamu wanyu, mũndũ ũgwĩtwo Sofia Nyambura na mũndũ ũgwĩtwo Mariam Wanjikũ. Rĩu nĩ njũĩ Mariam nĩ mũndũ mũgima. Mũndũ Nĩ mũtumia. Atumia kwanja magimaraga na ihenya ĩ. Na ihenya mũno. No mũtiatiganĩte na kũraihu mũno. Aca, akiumagara ndarĩ na 14 years, nako karĩ na kĩndũ 2 to 3 years. Ũcio akĩrĩ mũndũ rĩrĩ, 92, ũcio akĩrĩ mũndũ wĩna mĩaka 30 kĩndũ. Ĩĩ. Nĩma. Ndĩrenda ũmarĩrie, maũndũ nĩ mahanĩkaga. Nĩma. Na nĩ njũĩ tondũ nawe no ũikarĩte dunia ĩno ĩ. Nĩ wonaga rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩgatuĩka ngunia. Nĩma. He andũ ĩthiaga ĩgatuĩkĩra ngunia, agakorwo e kwa ngunia na wengine tuko kwa dunia. Na rĩu maũndũ macio mothe no mathiaga magacenjia mĩtũrĩre ya andũ. Mũndũ aka make decisions atakwenda. Koguo nĩ njũĩ ngoro-inĩ yaku rĩu nĩ ũmenyete andũ ũngĩtinda ũkĩũria mamu wanyu na ngĩcoka. Githĩ tiguo? Nĩma. Alright, rĩu nĩ wakĩgĩire people? Niĩ ndĩna ndĩ wa mũtumia ũmwe na twĩna ciana igĩrĩ. Na mwena ciana igĩrĩ? Ĩĩ. Na no inenehete? Ĩĩ, ũmwe etagwo Carlos Mwangi, ena 20 years, na kairĩtu getagwo Natasha Nyambura, ge kĩrĩa 15 years. 15 years. Ke form 2. Ĩĩ, ndũkĩreke rĩu mami mũkũrũ agĩũke Ĩĩ. akĩone rĩu agĩtwo cũcũ tene nĩ tene. Nĩma. Githĩ tiguo? Nĩma. Na rĩu nona hata gwĩtwo maitũ rĩa kerĩ, mwanake ũyũ angĩcoka ahikanie. Ĩĩ, nĩma. Haya, ndĩrenda ũmarĩrie. Okay. Janet Nyambura, my mom Sophia. Mimi ni Maina, Joel Maina Kimongo. Maina mdogo, mlikuwa mnaniita Maina mdogo. Na niko hapa kwa Kameme. Naweza kusihi ukuje nyumbani ama utujulishe pahali huko. Juu mambo imekuwa mingi na bila wewe mambo mingi imekuwa, tumekuwa tukijiuliza umeenda wapi, ulienda wapi. Na kama sahii mimi niko na watoto wawili, niko 46 years, ninazeeka, nazidi kuzeeka. Tukijiuliza tu ulienda wapi. Na mandugu zako pia wako, akina Irongo, Bernard Irongo alituacha, aliaga. Maina ambaye ni Bernard Maina pia aliaga, alituacha, aligonjeka akakufa. Au wengine wote, Mama Kimani ambaye ni Susan Wangui yuko, Mwangi Mwai ule ulikuwa unamuita Mwai yuko Thika bado, na kina Wahu na Morito bado wako, na wote wanakuhitaji, wanaweza taka kukuona. Sasa tunakusihi kama kuna mahali tulikosea, tunaomba msamaha, na kama kuna mtu alikosea ukuje tueleze. Hii ni wakati mrefu imepita, tunaweza kaa na tujadiliane, tujue vile tutatatua hii shida. So tunakuomba sana uje ili tuweze kuonana. Thank na you. Tunakumiss. Thank you. Ũcio nĩ mwanake wa mũndũ gwĩtwo Janet Nyambura, no nĩ thirimiri agĩtwo Sophia Nyambura, na nĩ athire na mwarĩ wĩtagwo Wanjikũ, maybe probably agĩtuĩka onake Mariam Wanjikũ. Angĩkorwo nĩ mũranjigua mahali popote ambapo mnapata hii sauti, tuko hapa na kijana yenu Joel Maina Kimongo na nani Wanjere ekuetagwa mwanake Madhu yuko thĩtiguo? Aya. Ukipata hii sauti uweza kuwasiliana nami katika fan page, Manyari original fan page. Na mbica icio no nyende ciũke. Kuna picha? Kuna picha. Aya, no nyende mbica ĩyo yũke kamũiria tũthomeirwo news. Mbica ĩyo no ĩharũrũke. Tũkoretwo tũkĩigua tiakoragwo we Garissa. No Garissa ĩyo tũtimenyete nĩ ha. Na Garissa nĩ kũraihu. Na nĩonekanĩte TV-inĩ, kũndũ disabled school, akĩruta wĩra. Your late mom. Your mom, sorry. Yes, my mom. Rĩu ndĩrenda mbica ĩyo ĩharũrũkio, na rĩu ndĩrona ta ĩrarehe mbica, na akorwo ndĩkũrehwo mbica ĩyo no twĩre ĩrehwo later thutha wa news, tondũ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina in the house tũthomerwo mohoro ma thaa ĩmwe. Mbica ĩyo ndĩkũharũrũka. Aya, kũrathiĩ atĩa mũndũ gwĩtwo Aya, mbica ĩyo nĩyo ule mama sasa ako side gani? Huyu ako na black. Huyu ako na black. Nĩ njũĩ nĩ ũratuona na nĩ ũratũigua. Uweze kuwasiliana nasi, tuko na kijana wako hapa. Andũ a Garissa, angĩkorwo mũtumia ũcio nĩ mũmũĩ, no nyende mwarĩrie mũmwĩre sani yake gũkũ. Mr. Maina. Yes. Ndĩrenda tũrĩkĩrie hau. Okay. No for today. Yeah. Tũrĩũka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Thank you mũno. All right, thank you so very much. We harĩa ũratũthikĩrĩria, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo. Niĩ ndĩrenda kuma tũthomerwo mohoro nĩ Dan Wainaina. But in the meantime, we wambe wĩbange na kĩng'otore gĩaku thĩinĩ wa 62 34 34 62.